Plus 30 million shilling. Akĩaria kanitha-inĩ wa Gathoreki Kĩrũgũya kũrĩa mũbango ũyũ ũrarugũragĩrio, Waigũrũ nĩahithũrĩtie atĩ arutwo arĩa mathomaga makĩinũkaga mekwamũkĩra mũigana wa ciringi 5,000, arutwo arĩa makomaga mamũkĩre 10,000, nao arutwo a yunivasĩtĩ mamũkĩre mũigana wa ciringi 30,000. Tunafanya kazi pamoja. As you can see, this is the chair of the budget committee, na mimi hata sikusema lolote, nimesema nimekubaliana. Kama umepata pesa zaidi ambazo tunaweza saidia watoto wetu wa Kirinyaga, we are very grateful. Waigũrũ nĩaugĩte thirikari yake nĩĩnyihĩtie mahũthĩro mayo na kuonekereria kĩgĩna kĩu kũheana basarĩ nĩguo arutwo aingĩ magunĩke. Sasa I was talking to Mheshimiwa Mathenge, mliona akinionyesha kwa karatasi hapo, ameenda tu budget yangu, amekata hapa, akakata pale, akakata pale, akakata pengine, akatoa luxuries zile ambazo watu wanajiongezea kule kwa maofisi, sitawaambia ni gani, akapata akaongezea kutoka 40 million akafikisha 70 million. Oho, gavana ũyũ nĩahithũrĩtie atĩ gũkinyanĩria na rĩu mũigana wa ciringi mirioni 40 nĩiheanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ cia wadi ciĩgiĩ basarĩ na cukuru nĩcigũkorwo cikĩamũkĩra mbeca icio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Nakĩo kĩgĩna kĩu kĩngĩ kĩa ciringi mirioni 30 gĩkũheanwo mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ. Kwa hivyo tumeongeza bursary between now and end of June tutakuwa tumepeana bursary worth 70 million shillings. Waigũrũ nĩatĩtĩrithĩtie atĩ arutwo arĩa matarĩ na ũhoti no mekũgunĩka na kĩgĩna kĩu. Deserving students. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ.